Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai tondu ni uri hoti na Ngai tondu ni uri hinya, twaguthaitha ndukareke tuconoke wira-ini waku, ndukanareke njonoke utungata-ini uyu Ngai, ndukananjagira gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba, ona ndukananjagira indo cia kuruta wira waku, ndukananjagira mbeca cia kuruta wira waku, na ndukanage gukorwo ho wira-ini uyu Mwathani, koragwo ho wira-ini uyu ni tondu we niwe Ngai. Ndukanaconore athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ndukamaconore utungata-ini uyu Ngai, ndukareke andu aya maconoke o magicimbaga mugunda, ndukareke thoni makinyirire, we mwene thayu na mwene gikeno. Jehova tuhe ugi wa ngoro, tuhe umenyo na utauku nigetha tutikae guconoka mawira-ini maria mothe turaruta. Tutongorie Mwathani na umiririe ngoro citu na meciria maitu, ni twakwinyihiria muno we mwene uhoti. Ni njui maritwa maitu ni manikitwo, ni njui maritwa maitu ni magwete, ni njui maritwa maitu ni marangiriirio thi, ni njui nguo citu ni njie na ikaneanwo, ni njui mbica citu ni ndute na igaturaturwo marima. Na tondu ni wonanĩtie ũndũ ũyũ Ngai, tũtigũconoka ithuĩ. Niĩ ndigũconoka, kĩrĩndĩ gĩkĩ ũnengerete gĩtigũconoka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya matigũconoka, mwene ũhoti na mwene thayu na mwene ũhotani na mwene riri, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai nĩ twarega twiga tũtigũconoka. Handa thayu thĩinĩ witũ, handa gĩkeno thĩinĩ witũ Ngai, wanatũgirĩrĩria thoni nyingĩ, wanatũhotanĩra gatagatĩ-inĩ ga thoni nyingĩ, wanatũikaria maruo-inĩ maingĩ. Ũguo wĩ Ngai nĩ twakwambararia, nĩ tũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku Ngai. Wananjikaria na wanandũĩrĩra, kũngĩ ndanoimĩra ngarigwo ndoimĩra atĩa, kũngĩ ndanagerera ngoimĩra ngarigwo ngereire kũ. Na tondu wĩ Ngai na wĩ mwene hinya na wĩ mwene ũhoti, wanagiria maitho makwa maithori, ngoro ĩno yakwa yanatitikanio kamĩaũra, mwĩrĩ ũyũ wakwa wanakana ta mwaki ũkaũhoria, nĩ tondu wa kũgiria njonoke kiugo-inĩ gĩaku. Ndukanareke njonoke kiugo-inĩ gĩaku, ndukanareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maconoke kiugo-inĩ gĩaku. Ndukanareke mambagĩrĩrie maũndũ magathatĩra gatagatĩ, matigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndarega tũtigũconoka, na tondu nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Jehova tũrũĩrĩre. Na tondu we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩ twĩiganĩra hamwe na twarega twĩiga tũtigũconoka ithuĩ, nĩ twarega thoni cia ndaimono. Na arĩa marenda tũconoke, arĩa moimagarĩtie thoni maciĩkĩrĩte ibeti-inĩ ciao, arĩa moimagarĩtie thoni maciĩkĩrĩte nĩmĩ-inĩ ciao, nĩo megũconoka, ithuĩ tũtigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, arĩa matũkanjagĩra maũndũ maitũ, arĩa mendaga kuonania nĩ wogi na nĩo mena hinya, arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio ũtungata-inĩ ũyũ, tũtigithũkanie nao tondũ tũtigũconoka. Na niĩ ndigũconoka kĩgongona-inĩ gĩaku, ndigũconoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndigũconoka thoni iria iharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Jehova, ndigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja gĩconoko gĩothe kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wakwa, kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ,
kiria giathiriirio tungata-ini uyu ndigũconoka na gũtirĩ no mũgũconoka na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti tũtiĩtigithĩria kũrĩma mũgũnda tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai no andũ aku matigũconoka andũ ana manenda gũconorwo mawĩra-inĩ mao manenda gũconorwo biacara-inĩ ciao manokĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ yao makĩenda maconorwo no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ndũkũreka maconoke ndũkũreka tũconoke Ngai thengio Jesu kĩgongona kĩama andũ aya manambĩrĩria project twanambĩrĩria project mwathani cia mĩako na cia kũgũra mĩgũnda ndũkareke tũconoke project-inĩ ici tondũ wĩtagwo Ngai heana indo moko-inĩ maitũ heana mbeca thahabu na fedha nĩ ciaku nĩgetha tũtikae gũconorwo gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa tũharĩrĩirie tũtikwaga kũrĩma mĩgũnda ĩno tũtikwaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku tũtigũconoka ithuĩ arĩa mendaga tũconoke na arĩa mendaga gũtũconora Jehova twarĩria mĩgambo ĩno ĩ rĩera-inĩ tũiga tũtigũconoka na tũtigũconorwo ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩ Ngai ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya andũ aku ĩrĩa ũrenda maigue na manyite na tondũ ti niĩ ngoragwo ndĩmĩharĩrĩirie nĩwe nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ yarĩria meciria makwa na yarĩria ngoro yakwa ona yarĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa ndamĩarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ngĩkwĩra tũtigũconoka na ndũkareke tũconoke na ithuĩ mũthamaki wa thamaki tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai tũtiĩtigithĩria kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ ũhoti tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ hinya tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru ndiĩtigithĩria kũhunjia na kwanĩrĩra na kuga andũ merire thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ndiĩtigithĩria kuga na kwanĩrĩra nĩ nduĩte matua mega na marumu ma kwambararia Ngai ũyũ na gũtũra ndungatĩte Ngai ũyũ ndeithia onakorwo ndiĩkaga wega mũtheri na ndigũkenagia nĩ ũigagio ngoro nĩ mawĩhia na mawaganu makwa ndũkanareke njonoke wĩra-inĩ waku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndũkanareke athuri maconoke ndũkanareke atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi maconoke wĩra-inĩ waku Ngai tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ ndũkae gũtũconora ũtonga-inĩ ndũkae gũtũconora indo-inĩ ndũkae gũtũconora ũtungata-inĩ ndũkae gũtũconora tondũ indo iria ũgũtũrathima nacio nĩcio tũkũnyitĩrĩra wĩra waku nacio nĩcio tũkũruta wĩra ũyũ nacio thengio mwathani ndũgatũconore biacara-inĩ ndũgatũconore mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo ndũgatũconore ũrĩmi-inĩ witũ ndũgatũconore riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki ndũkae gũconora andũ aya maingĩraga namba-inĩ ici ciakwa cia thimũ aya maingĩraga account namba-inĩ aya maingĩraga paybill namba-inĩ ndũkae kũmaconora Jehova maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndũkae kũmaconora Ngai ndũkae gũconora atumia aya Ngai ndũkae gũconora athuri aya Ngai ndũkae gũconora anake aya na airĩtu na ciana nyinyi ndũkae gũtũconora mwene ũhoti tũtigũconoka na tũtikũrĩra rĩngĩ twĩiga moko-inĩ maku mwathani na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩ waku roho wa ũtaũku nĩ waku ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ thengio nĩ kũũrekereria kĩgongona-inĩ nĩ thengio nĩ kũũrekereria meciria-inĩ maitũ nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra mũrĩithi mwega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtũũgĩria mũno we nĩwe Ngai ũrĩa ũtekũreka tũconoke na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia na twanĩrĩra tũiga tũtigũconoka na twoiga amen amen amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
ndihona ndina thayu wa Mwathani na ngakorwo ndina gikeno kia Ngai witũ na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngambararia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nawe hinya wa Ngai ũrogũtongoria, wega wa Ngai ũrogũtongoria, Ngai witũ arwĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩega nĩ gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai mũno na gũtĩĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmũtarĩrie ũhoro ũcio wega. Wĩ Ngai ũiguaga tha, na wĩ Ngai ũtũhotanagĩra maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, wĩ Ngai ũtũhotanagĩra mbara-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ, nĩ ũraranĩtie na ithuĩ, na nĩ ũtũmenyereire ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ũtũmenyereire nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie, na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru Ngai. Ngoro citũ nĩ irĩ na ruo na kĩeha na nĩ irĩ na kũgirĩka kũnene twaririkana igongona rĩrĩa ũrutĩte rĩa gwĩtĩkĩrĩka mũtharaba-inĩ, tũkaigua kũnyiha mũno na gũkwambararia mũno na gũkwĩra ũhotani-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rĩa gũita thakame nĩ rĩtũtheretie, igongona rĩrĩ rĩa gũita thakame nĩ rĩtũthambĩtie, igongona rĩrĩ rĩa gũita thakame nĩ rĩtũgitĩrĩte ikuũ-inĩ na mawaganu-inĩ ma mĩthemba mĩingĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tuohoretwo cioho-inĩ cia maheni, nĩ tuohoretwo cioho-inĩ cia waganu, tũkohorwo cioho-inĩ cia ũici, gũthangania, ona kwĩrirĩria, ona gũcumĩkĩra indo ciene. Ngai nĩ thengiũ. Nĩ twĩrirĩirie gũtigana na waganu wothe Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgitĩre Ngai no tũrũĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Thũ nĩ iteng'eranĩtie na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, no rithi waku nĩ ũtũhumbĩte Ngai. Ona twahũma tũtihunyũrĩtwo nĩ thũ, ona tũtihunyũkĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũtũhumbĩte riri waku. Twahoya ũtũteithie tu na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, tuohere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩka maũndũ ma kũgegania igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Tũgitĩre moko-inĩ ma andũ arĩa maitaga thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, tũgitĩre moko-inĩ ma oragani, tũgitĩre moko-inĩ ma andũ arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, kũneana marĩtwa maitũ, mbica citũ, maũndũ maitũ mothe makaneanwo nĩgetha mohwo na mahingĩrĩrio. No we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtuohorete maũndũ-inĩ maya mothe. Tũrĩohore thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, ngĩkwĩra ndĩ haha nĩgetha ngũhunjie na njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Hotithia na ũhe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani. Arĩa maragariũrana na niĩ gariũrana nao, arĩa mateng'eranagia na niĩ mũthenya na ũtukũ Mwathani teng'erania nao. Arĩa marĩ ũthũ na niĩ Mwathani rũa nao, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhotanagĩra ona rĩrĩa ngomete, ona rĩrĩa itekwĩigua. Mbara ciakwa nĩ ũrũaga hamwe na nyũmba yakwa na ũkahotana. We wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Ndanengera na ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũtũgomithanĩtie no ũndũ wa gũtwenda Ngai,
utugomithanĩtie no ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha, tũgitĩre kũrĩ ũru wothe, tũgitĩre kũrĩ mbara ciothe, tũgitĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani twĩ moko-inĩ maku, njĩra ciothe tũngĩhũthĩra cihũthie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twakena Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wĩkĩrĩte hinya wa kwanĩrĩra ngoga yaku tũnua-inĩ twitũ. Ndũkareke njarie matũhũhũ, reke njarie mũgambo waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Ngai witũ amũrathime o harĩa mũndũ arĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ. Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũrĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na inyuĩ na nĩ tũthiĩte wega. No nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũkwambĩrĩria kũingĩria mahoya-inĩ, ũtungata-inĩ, tũgagũ-connect ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, ũkaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai egwĩkĩra kanua-inĩ gaku, ndagĩka iria ithimĩtwo, na Ngai agakũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na ũkahoithia na ũkomĩrĩria andũ a Ngai. Haha nĩho gwĩkĩra practice, na haha nĩho ũkũhota gũtondoirĩra wega. Haha tũtingĩgũthekerera watondoira, ona niĩ rĩrĩa ndatondoira mũtithekagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Haha nĩho ũkũhota kwĩrutanĩria mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. No ũrĩkoragwo na ihinda rĩa kũgeithia andũ anyu na kũmera merorere Theophilus irathimo-inĩ. Ngai no egũteithia, no egũthiĩ na mbere na kũhũtha thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ no ekũhũthia maũndũ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. Na Ngai amũrathime mũno mũno arĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na inyuothe mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Na Ngai witũ amũhotanĩre, na mũtikae kũũra kanitha tondũ nĩ mwerwo nĩ mũrĩhoithagia. Ndingĩgũikia haha itakũrĩtie, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũinainaga, ũkainaina ũrĩa mbere, rĩa kerĩ ndũkainaina, na nĩ wega kwĩyũmĩrĩria. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkae kũũra gĩthomo gĩkĩ gitũ. Nĩ kwĩruta tũreruta, nĩ kwĩyũmĩrĩria tũreyũmĩrĩria, na nĩ ngingo tũromĩrĩria. Ũguo rĩ, no nginya tũhoithie, no nginya tũkorwo tũkĩruta na kiugo, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo ndũgetigĩre na ndũkanehithe ũikare thutha wa hema atĩ tondũ nĩ ũrona tarĩ we ũgwĩtwo. Aca, guoya twĩigire nĩ iherithia. Na ona andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, ona no tũkũmahe ihinda rĩho, na nĩ tũgũkorwo twaranĩirie nao nĩgetha Ngai witũ atũgĩre na mĩena yothe. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ, ũiguo ũkĩhĩahĩa nĩ chance ĩno, na wahĩahĩa nĩyo, nĩ njũĩ Ngai no egũkũrathima. Regeria rũrĩmĩ rwaku na ũrũmenyerie kũhoya, ũrũmenyerie kũrutana kiugo kĩa Ngai, ũrũmenyerie kwarĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Na ti siasa, na ti gũtuonia mbica njũru, no kiugo kĩa Ngai tu, na kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũndũ witũ igekĩrwo rũciũ kĩroko, ũguo gũgĩkia thaa 10 nĩ njũĩ nĩ egũkorwo kuo na nĩ egũgĩkorwo akĩbanga. Nĩ tũkwandĩka handũ, no nĩ wega ũkanyandĩkĩra WhatsApp-inĩ nĩgetha
tugakorwo twi kindu kimwe. Ona wi kuguo ri ni wega gugutherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na nindona andu amwe makiambiria kubanga kuoya mirigo more kanitha, ngukugira nginya kuguo ri na ifoko. Bwana asifiwe sana. Na tondu wi murute kumiriria, wi murute kwaga guoya, uguo ndukaigue wina thina. Na haha noho ungitondoira na nduthekererwo ni mundu, haha noho ungiinaina tukunyitirire, haha noho ungiigua guoya tukumiririe, tondu mwarimu mwega nietaga ciana na agaciuria ciuria. Na kuri arimu matamakaga kunengera mwarimu murutwo coka athomithie mathabu bodi-ini. Bwana asifiwe sana. Na ndamakaga, na Ngai witũ he mwarimu watuhũragira nginya mwandĩko, agatwĩra ũrĩa ũrandĩka mbuku-inĩ to nginya wandĩke guo bodi-inĩ. Na rĩu niĩ na ndiakiumire njũĩ kwandĩka bodi-inĩ, no Ngai akĩrĩ o mwega. No kũrĩ magĩire na mwandĩko mwega mũno, no mũthĩ marutanaga wega mũno. Ũguo rĩ, niĩ nĩ njũĩ nyahunyu nĩ mũkũnyua ona mwaga kũhoithia na kũhunjia, na wainaina ndũkamake, tondu wi mwite. Roho wa Ngai ndainainaga, wi thĩinĩ wa roho wa Ngai ndũngĩinaina na ndũngĩmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. Na ira nĩ tũrarĩkirie kũguũrĩrio 10, na tũratigĩrĩra mũro ithe witũ Johana he kĩndũ ameria. Nĩkĩ tũratigĩrĩire nĩ ameria? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ Johana arameririe? Nĩkĩ gĩkĩ Johana ararĩire? Tũratigĩrĩire nĩ arĩa, na arĩa kanyamu kega mũno, kĩndũ kĩega mũno kĩhana ũkĩ. Na thutha wa kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe rĩ, arerwo thiĩ ũrathe. Na ndĩrakwĩra ũhoro nĩ wegarũra, ũrutani naguo nĩ wegarũra, tondũ rĩu mũndũ nĩ mũndũ mũrara kenda thĩinĩ, nĩ mũndũ wĩna ruo rwa nda. Na ruo rũrũ rĩ, nĩ ta rwa mũndũ mũka ũkũrũmwo, nĩguo maandĩko moigaga atĩ no nginya ũciare ihinda rĩa gũciara rĩakinya, no nginya ũciare ihinda rĩa mwana ũcio kuma nda rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ariuma. Nĩ mũracokia wega, Ngai amũrathime. Mũtumia angĩcererwo nĩ kũgĩa mwana kana akĩrie thikũ, rũkoragwo arĩ rũgano na rũkoragwo arĩ thĩna, na ũkoraga nĩ ambĩrĩria gwetha ndagĩtarĩ nĩgetha kũmenyeke thĩna nĩ kĩĩ. Ũhoro wa Ngai wĩ thĩinĩ waku na wĩ thĩinĩ wa nda yaku nĩ ũkũrũragĩra, no ngĩwaria nĩ ũgĩaga na maciaro, tondũ nĩ kũrĩ andũ moimaga ũthamaki-inĩ wa nduma magoka nĩ ũndũ ũcio wĩna ruo naguo thĩinĩ wa nda-inĩ yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia yugĩte mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana wake ũrĩa arongithia. Bwana asifiwe sana. Ona mũciarĩte na ruo ũguo, no mwene ihu rĩrĩ rĩa ũhoro ndangĩriganĩrwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Mwene ihu rĩrĩ rĩa kabuku gaka ndangĩriganĩrwo nĩwe, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ ndũcindanagwo naguo, ariũ na arĩ ithe witũ. O mũndũ nĩ mwĩte na njĩra yake ya ũnabii
wa Ngai, no rutani wa Ngai, no hunjia wa Ngai. Kabuku gaka mũro ithe witũ atĩ gakinya nda erirwo atĩrĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro wĩ hinya mũno, ũguo nginya mwarĩrie wake nĩ wagarũrwo, mũikarĩre wake nĩ wagarũrwo. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga, erirwo thiĩ ũrathe rĩngĩ, ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ. Na wambĩrĩria kũrũrĩrwo nĩ kabuku gaka nĩguo wambagĩrĩria kũrũrĩrwo nĩ ũndini, nĩguo wambagĩrĩria kũingatwo nĩ ndini, tondũ nĩ wambĩrĩria gũthioma thiomi njerũ, nĩ wambĩrĩria kwaria ciugo cia kũhutia na kuohora kĩrĩa kĩohetwo ndini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niho wambagĩrĩria mbara na athamaki a thĩ, tondũ nĩ wambĩrĩria kũmera matige kũhoya mĩhianano na matige kũiya indo cia Ngai. Niho wambagĩrĩria mbara na arĩa me thĩinĩ wa makanitha thĩinĩ, makanitha marĩa metũgagĩria na monaga tarĩ mo no timo, arĩa metuaga itĩ cia mbere no tio. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩohoraga arĩa metiranagia na ndini na arĩa metiranagia na makanitha mao, gĩkamaruta kwĩhoka Ngai mũndũ atetiranĩtie na kanitha wake. Tondũ kanitha andũ nĩ makahĩa, kanitha nĩ kareka andũ mahĩe, no kiugo kĩa Ngai ũgĩtĩkĩtie gĩtikareka ũhĩe, gĩtikareka ũikio mwaki-inĩ wa tene na tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũndini ũrĩa warĩ kuo ihinda rĩrĩa Jesu Kristo arĩ mũhuro wa riũa warĩ wa thĩnjĩri Ngai, arĩa mambagararagia thabatũ gũkĩra Ngai, arĩa manenehagia thabatũ gũkĩra mweneo, arĩa manenehagia thabatũ gũkĩra mwene ciama na mwene morirũ na mwene thĩ na igũrũ. Na nĩkĩo marũire na Jesu Kristo, nĩ tondũ ekaga maũndũ mega ona mũthenya wa thabatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkoraga andũ me ũrimũ-inĩ kũinamĩrĩra kĩndũ matoĩ, kũhoya kĩndũ matoĩ. Nĩ wĩrĩtwo ndũkanahoe mĩhianano mĩacũhie, no kerwo ndũkanainamĩrĩre Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Aingĩ aitũ tũinamagĩrĩra ahunjia aitũ na tũkamahe marĩtwa ma goro mũno, tũkamahe marĩtwa ma bata mũno, no tio Ngai, na tio mangĩgũtetera ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndarĩ handũ arokĩra na muoyo waku wa tene na tene ũcio mũhunjia ũinamagĩrĩra ta Ngai na ũkĩmũgeithia ũkainamĩrĩra hanini. Ĩyo nĩ mĩhianano o ta ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũbatiĩ kũinamĩrĩra nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. No andũ aingĩ mainamagĩrĩra atongoria a ndini na makainamĩrĩra ndini, makariganĩrwo nĩ kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na wamarĩrio kahũrwo no gokĩrĩrwo mũno, na moĩ nĩo marutĩtwo nĩo. Na nĩo Paulo athire itũra rĩa Athene agĩkora marũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno, akĩmera ndoka kũmũruta ũhoro wa Ngai wa igũrũ, Ngai wa Isiraeli, tondũ maũndũ maya mũrũmĩtie nĩ maũndũ ma ũndini, maũndũ maya mũrũmĩtie nĩ maũndũ ma ndini, na maũndũ maya nĩ megũthata. Bwana asifiwe sana. Tithua mbere kũrumwo ũhoro wa gwĩtwo tũkanitha twa mũkano. Paulo nake nĩ orotirwo na akĩrwo ũyũ rĩu nake wa mũhuhu aroiga atĩa, okĩte na ngai ingĩ tũtoĩ ũhoro wacio, nake akiuga njũkĩte na kĩgongona kĩa igũrũ, na nĩkĩo ngũhunjia nĩgetha mũkĩmenye na mũgĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũrutani ũrĩa ũrutanagwo ndini-inĩ ũrutanagwo ũrĩa mũndũ ekũrũmia ndini na watho wa ndini.
no tutirutagwo uria tukurumia kiugo kia Ngai na turumie maathani 10 ma Ngai. Niturutagwo uria tukuinamirira atongoria itu, no tutirutagwo uria tukuinamirira na gutia Roho Mutheru wa Ngai. Uguo ihinda ni ikinyu uthikiririe uigue mugambo wa Ngai, umenye ihinda riaku ria kuohorwo ni ikinyu. Ngwiraga waigua ukamenya gitumi kia uigue, na wamenya ukamenya gitumi kia umenye, na wona ukamenya gitumi kia wone. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, akireka mundu gwitwo Johana agerere process ino yothe thiini wa kuguririo 10 na twi thiini wa kamaraini ga 11, na ni maundu mamwe ma maria tutangirutwo makanitha-ini. Ndikani tutikore kanitha, kani tutikagarure muikarire na muturire, no ni tukumaruta andu a Ngai. Mundu kwenda kuigua igue, mundu kwenda gukararia kararie, mundu kwenda gwitikia tikie, ndurathaitho. No umenye uhoro uria wi wa ma uria ukuraga mundu kombo-ini nigetha ukona Ngai. Dini yanyu ndiri handu igagutwara iguru, arafu ti theru. Ndugecirie ni theru. We niwe ungikorwo wi mutheru maitho-ini moria wi hinya, tondu we niwe ungikorwo wi muthambie na wi mutherie ni thakame ya Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ngai witu atuiguirire tha muno, ati ngicoka ngirwo atiri no nginya ucoke urathe ringi, na agitaririo kuria guthii kuratha uria kuhana na uria gutarie, na agitaririo uria guthii kuga na kuria guthii kwariria. Akirwo no nginya acoke arathe ringi, urathe maundu makonie iruka nyingi na ndurire nyingi na miario mingi ona athamaki aingi. Thiria gwiciragia uhoro wa kiugo giki niguonaga athamaki aingi, ngona athamaki aingi a nduma, ngona uthamaki munene wa nduma, na ni urenda waririo uhoro wa utheri wa Ngai, ni urenda waririo uhoro wa uthingu wa Ngai, na ni urenda urutwo kiugo kia uria uri hinya na kiugo kia uria uri hoti. Na andu aya gutiri undu ungi moi tiga nduma. Uguo githii kumariria uhoro wa utheri ni urabatarania wiharirie, tondu moyo nduma, moyo maundu ma nduma. Bwana asifiwe sana. Ndurire ici itiri undu ungi cio itigo maundu ma ndurire na culture ya ndurire. Ugigathii kumaruta culture-ini yao umaigirie culture-ini ya Roho Mutheru, ikoragwo ari mbara. No karirio githweri ukerwo moiga gate ni ndariganirwo. Bwana asifiwe sana. Mkosa kabila ni mtumwa. Kendo take utiri mundu tari kabila yake. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu tari culture yake. No ni hari na culture etagiringithanio na iria ingi. Bwana asifiwe sana. O imwe tu ya kugurara kwa mbare ya Yusufu, o imwe tu ya uhonokio uria uronekaniire mutharabaini. Jesu uria muthirurukaga nake mumukuite mitwe na muti tiwe, iyo no mihianano ta iri ingi. Noguo tiguo arongoragio, uguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Andu aya ndurire ndaingiaingirire thiini wao atari na kindu kiramururira thiini kiume na nja, atari na kindu kiramugia thiini kiume na nja. Andu a miario miingi ndari ndumiriri angiamakinyirie tondu matingiamuthikiririe, tondu ni andu a nduka ciothe, ni andu a miario miingi, na ni kuri andu matarekaga warie. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie na Ngai atuhotanire, na Ngai atuiguirire tha maundu-ini mothe tondu ni Ngai. Akirwo ukira tondu no nginya ucoke ukarathe ringi, urathe maundu makonie iruka nyingi, na iruka icio urathie kurathira Johana umenye itingikwenda.
iruka ici urathie kuhe uhoro wa momenya matingikwenda moe dini yao. Iruka ici urathie kwariria Johana itingikuigua moe makanitha mao. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ Ngai. Turatigĩrĩire nĩ atumwo na turatigĩrĩra nĩ anengerwo Mũrangi. Ndĩrenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 nĩgetha twambanĩrĩrie wega na ũkamenya tũthomete nginya hana. Nĩ wega kwandĩkaga na nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkonekana igũrũ rĩaku. Na gĩthomo nĩ kĩrũrũ gĩkĩ na gĩtiendetwo nĩ arĩithi, gĩtiendetwo nĩ andũ a ndini, na gĩtiendetwo nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai. Ũguo twĩ ndũrĩrĩ-inĩ itoĩ Ngai, tũrĩ ũthamaki-inĩ wĩ nduma-inĩ na no nginya tũwarĩrie, na tũrĩ na andũ a mĩario mĩingĩ, na nĩ kũrĩ andũ marakaragio mũno nĩ ibuku rĩrĩ. Rĩu tau kũrĩ maraigua marũrĩirwo marakarire maroria tũngĩrĩkĩtie tondũ wonaga kanitha wanyu. Nĩkĩ gĩtũmaga ũcuke? Wonaga kwagwetwo rĩ ũkona na mũhunjia wanyu ũrerwo. Bwana asifiwe sana. Kwerwo kaũndũ rĩ ũkaigua nĩwe ũratemwo. Waigua nĩ ũkũrara kũkehera mbere ya icembe ũkareka andũ marĩme, tondũ warũgama mbere ya icembe nĩ ũkũrengwo maniũrũ kana ũrengwo twara twa tũgũrũ, na rĩu andũ ndwĩgiria makĩrĩme. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũgũthoma nginya verse 4 ũthikĩrĩrie. Na rĩrĩ, mwaka wa 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa twarindũrirwo. Ũnyite mũno. Na rĩrĩ, mwaka wa 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa twarindũrirwo, o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũcio, mũthenya wa 10 wa mweri, naguo nĩ mwaka wa 14 kuma hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩahũrirwo rĩ. Mũthenya oro ũcio ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova agĩkĩndwara o itũũra-inĩ rĩu. Kamũra-inĩ ga kerĩ ngĩkĩigua na cioneki, ũthikĩrĩrie mũno, cia Ngai ta andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ. Naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu ngĩona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Ũyũ nĩ Ezekieli. Nake agĩkĩndwara oho na atĩrĩrĩ, ũhoro rĩu no wambĩrĩria na atĩrĩrĩ, hagĩgĩkorwo he mũndũ ho na mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango. Na hau ũkururĩre, mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie. Na agĩkorwo anyitĩte rũrigi rwa ũgũta ona mũrangi wa gũthima naguo na guoko agĩkĩrũgama kĩhingo-inĩ. Nĩ wona ũhoro wa mũrangi no wacokerwo haha nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguĩre na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ waigua mũrũ wa mũndũ? Bwana asifiwe sana. Ũmaige ngoro-inĩ yaku. Ugai ameni. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Ũguo nyũmba ya Isiraeli ĩtharĩtwo na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana.
nyũmba ya Isiraeli ihitĩtwo na mĩena yothe nigetha yumbũrĩrwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ ma Ngai, nigetha ĩrwo maũndũ marĩa Ngai witũ abatarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩcoka ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 2, ndĩrenda tũnyitithanie mabuku macio tondũ nĩ tũthomete mũno mabuku maya na nĩ tũĩ wega ũrĩa maroiga. Tareke twambe tũrĩkie kamũra-inĩ ga kana, tũcokere kamũra-inĩ ga kana nigetha ũnyite tũgĩthama hau. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguire na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli, ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa mũgendi wa 5, no ngwenda tũkinyie hau kamũra-inĩ ka 4. Na atĩrĩrĩ, kwarĩ rũirigo rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba ĩyo rwamĩrigicĩirie mbarĩ ciothe. Nake mũndũ ũcio anyitĩte mũrangi wa gũthima na guoko. Ngwenda tũcoke ũhoro-inĩ wa mũrangi wa gũthima na guoko gwake wa mĩkono 6, na mũkono o mũkono waguo ũkaraiharaiha irata rĩmwe gũkĩra mĩkono ya ndũire. Nake agĩgĩthima wariĩ wa rũthingo rũu, naguo ũgĩgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe. O nakuo kũraiha na igũrũ agĩgũthima na gũgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe o naguo. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda tũre mũno. Ũhoro wa gũthima itũra, ũhoro wa gũtuĩria hekalu, ũhoro wa kũnengerwo mũrangi. Bwana asifiwe sana. Mũrangi ũrũgamagĩrĩra mũthĩgi, no nĩ ũkoragwo ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũkoragwo ũkuĩte na ũkĩonania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo wonaga ona thirikari nĩ ĩrũaga na arĩa manangaga mĩrangi. Ona mabũrũri ma nanja marĩa me mĩrangi mĩnene na mĩariĩ, tondũ nĩ kũrĩ ingĩ ituĩkaga mbaũ na igathakaria kũndũ mũno. Mũrangi nĩ mũtĩ wa bata mũno. No thĩinĩ waguo rĩ, ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ũminaga mbara na nĩ ũminaga thayũ. Nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũmenyo na nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũtaũku. Mũndũ ũyũ akĩrwo nĩ wega wĩrorere maũndũ na maitho, mũrũ wa mũndũ, no meiguire na matũ. Maũndũ marĩa ũkwĩrorera na maitho na marĩa ũkwĩiguĩra na matũ, maũndũ macio maige ũmatwarĩre nyũmba ya Isiraeli. Nĩkĩo nake Johana ũndũ ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wake nigetha ume na thĩinĩ wake ũrĩa Jeremia arĩtie. Na nĩ ũkũririkana tũrathomire Jeremia, nĩ ũkũririkana tũrathomire Jeremia cigana. Ume na thĩinĩ wake nigetha ũhe mbarĩ ya Isiraeli, ona ũhe andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte, nigetha maigue ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo, na nigetha mataũkwo nĩ ciathĩ cia Ngai na mwaka wa Ngai.
nigetha mataũkwo nĩ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. No rĩu tũrorete kũingĩra itũũra-inĩ, hau nĩho itarenda tũũre mũno, tũrorete kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ Johana arĩkia kũmeria kabuku na ge kanua-inĩ thĩiniĩ maandĩko moigĩte gacamaga ta ũũkĩ, no gakinya nda gakĩmũrũrĩra mũno. Ũrũrũ ũyũ akĩrwo no nginya ũrekererie na no nginya athiĩ akarathĩre Aisiraeli na arathe rĩngĩ, na athiĩ kũrathĩra ndũrĩrĩ, athiĩ kũrathĩra thamaki. Bwana asifiwe sana. Na andũ a mĩario yothe, githĩ tiguo kiugo gĩtwĩraga na kĩratwĩra. Na andũ aya atũmwo kũrĩ o matiĩtaũkwo nĩ kĩrĩa meretie, matiĩtaũkwo nĩ kĩrĩa erĩte, no nĩ mekũigua na aingĩ ao nĩ megũtaũkwo. Nĩ mekũigua na aingĩ ao nĩ mekwaga gũtaũkwo, o ta ũrĩa ũmũthĩ gũtariĩ. Ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩrĩa gĩthikagĩrĩrio mũno nĩ kĩrĩa kĩna ũingĩ wa andũ, no ti kĩrĩa kĩna ũingĩ wa ũngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa kĩama gĩtikoragwo na ũingĩ wa andũ, gĩtikoragwo na ũingĩ wa kĩrĩndĩ. Ũrũrũ ũrĩa wa ma ndwamũkagĩrwo ũrĩa ũngĩciria, no ngĩkorwo nĩ wamũkagĩra kiugo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, menya we wĩ mũndũ wa mwanya. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete mũiguire wa mwanya na mũtaũkĩre wa kiugo wa mwanya, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo ũngĩthoma haha thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ karoiga ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai. Nĩ kũrĩ na cioneki cia Ngai irekereirio ciĩna ruo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa tondũ itiramũkĩrwo. Cioneki iria iramũkĩrwo nĩ cia andũ, nĩ mũkũrathimwo, nĩ mũkwambarario, nĩ mũgũtũgĩrio, nĩ mũririkanĩirwo ciana. Icio ciamũkagĩrwo mũno, ona kanitha-inĩ andũ moigagĩrĩria kugĩrĩria. No kĩoneki kĩa Ngai, thiĩ ũtigane na waganu, thiĩ ũtigane na ũici, thiĩ ũtigane na maheni, thiĩ ũtigane na ũhoi wa mĩhianano, kaingĩ na kaingĩ nĩ gũthekio ũthekagio nĩ kĩrĩndĩ. Nĩ twaigua. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai ta andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ, naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu ngĩona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Na nĩtũririkane thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio na Sefania, nĩtũthomete ũhoro wa mwena wa gũthini. Tumesoma hiyo mambo yote. Ũguo ndũkariganĩrwo nĩ kĩrathi tũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga nake agĩkĩndwara oho na atĩrĩrĩ, hau ndatwarwo rĩ, hagĩkorwo he mũndũ ho. Mũndũ ũyũ nũ? Na mũhianĩra wa mũndũ ũyũ rĩ, watariĩ o ta gĩcango. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ciothe gĩcango kĩngĩgwetwo handũ, ona ũkĩroraga mahiga marĩa megoro, onaga riri wa Ngai, onaga ũthaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga mũndũ ũcio atwarirwo harĩ we, watariĩ ta gĩcango, agĩkorwo anyitĩte rũrigi ruo gũta. Ũgũta gwĩciria nĩ ũta. Bwana asifiwe sana. Agĩthima. Bwana asifiwe sana. Ona mũrangi wa gũthima naguo kwaga kĩrũgama kĩhingo-inĩ, eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ.
ni ariirie mundu uyu gwitwo Ezekieli akimwira mũrũ wa mũndũ teka atiriri wirorera maundu na maitho no meiguire na matu niguo kiugo kia Ngai kiroiga namo maundu mothe maria ndirikuonia umaige ngoro-ini yaku. Ni kuri maundu ekuonio matari ma kwariria Isiraeli na nituraritie uhoro ucio. Ni kuri na maundu ekuonio aige ngoro-ini na nikio turathomaga thiini wa kuguririo nierirwo ni muraika wa Ngai miarie yo yoima thiini wa ngwa-ini icio iyo mithingirire no ndukamiarie kana umiandike. Bwana asifiwe sana. Ni maundu ma kuona ma kwĩiguĩra na ma kũiga ngoro na nĩ kũrĩ marĩa onengeretwo ma gũtwarĩra Isiraeli. Hitho cia igũrũ nĩ hithe na waigua gũgĩtuĩka ũhoro ũyũ ũhithĩtwo andũ aingĩ tũtirĩ twataũkwo nĩ kiugo kĩu. Twĩciragia uhoro wa iguru kwirwo uhithitwo imenyi na njuhiga ukaguririe tukengena aria matari kiene ugitaura kiugo kiu kaingi ona nie ndiikie ho tugitauraga na mwiri na thakame tutigitauraga twi thiini wa roho mutheru tugigitaura twi thiini wa roho mutheru ugigitaura wi thiini wa roho mutheru ucokagio thiini wa ibuku ria Ezekieli ugacokio thiini wa ibuku ria kuguririo na thiini wa ibuku ria Danieli na Sefania kungihotekeka no Sefania ndigiranite nayo muno uhoro-ini wa kiugo kiu. Bwana asifiwe. Na nyenda kuga uria njikite kana research iria njikite kana kuria thomete nganyita ati uhoro uyu hithitwo imenyi na njuhiga ngithitarora mundu ta Johana ni kunyararwo anyararitwo ni muthamaki na tanjiragia atiriri Johana cinagwo ni muthamaki uriku na maguta nigetha thie gaikio githima-ini giki kia Patmos ri tanjirai ni muthamaki uriku wamuhagirite na nyungu. Ngai witu ni mwihokeku. Andu ariogi ni kurugana maruganaga na maguta. Andu ariogi ni kuhurana mahuranaga na mahiga na ni gwiciria ni gutaũkwo uria ndiroiga. Andu ariogi ni guikania maikanagia irima-ini ria miruthi no ni ugi wa thi ni umenyo wa thi tondu hinya wao wathiragira nyungu-ini iyo. Umenyo wao wathiragira irima-ini riu ria miruthi. Utauku wao wathiragira mwaki-ini uria maikagia Shadrach na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo umenyo wa thi uthiragira haria manyitira mundu wa Ngai na mamukinyia iherithirio-ini. Tari muthamaki uria wetagwo Pasuri uria wahurire mundu gwitwo Jeremia ni tondu wa unabii wake umenyo wake wakinyire hau nari mugi muno umenyo-ini wa maundu no ni mathi. Thiri cia iguru ciari thiini wa Jeremia ono hetwo na ndungu. Bwana asifiwe sana. Uguo umenyo wa thi he hario kinyagia kiugo kia Ngai ni twanyitanira. Umenyo wa thi he hario kinyagia andu aria mararia uhoro wa thiku no theru na hau mwamakinyia mutinge makiria hau. Umenyo wa iguru ukarekererio na thiri cia mugambo uria uiguite no kerwo maundu maya meigire ngoro-ini yaku maundu maya meigire meciria-ini maku. Tariu he kiugo kingenagia muno kia Jesu Kristo agikura. Maandiko moigaga maundu maingi ma mariekaga unyinyi-ini wake Mariamu ameigagira ngoro-ini yake. Bwana asifiwe sana. Ameigagira ngoro-ini yake na kimeigira ngoro-ini yake
nikio kuona ihinda rĩa ũgima rĩambĩrĩria mathiĩ thĩinĩ wa Kana ya Galili. Mariamu nĩ arĩ na ũma atĩ mũriũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no agarũre maĩ maya matuĩke ndibei, tondũ wa maũndũ marĩa aigĩte ngoro-inĩ yake. Arĩ na fairo nene mũno. Tũgĩthiĩ kũna agĩkona ũyũ, tũgĩthiĩ kũna agĩkona. Bwana asifiwe sana. Atĩ Mariamu nĩ aigagĩra maũndũ macio onaga na iguaga nginya Jesu akĩaria ngoro-inĩ yake. No ndeigagĩra ngoro-inĩ yake tũmũhoe, ti tũhoe Mariamu. Ndarĩ handũ arokĩra mahoya-inĩ kwanja makwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũhoe mũriũ tondũ Mariamu kaburi-inĩ ta andũ arĩa angĩ. O ũrĩa Petro kaburi-inĩ ũguo noguo Mariamu kaburi-inĩ. No mũriũ nĩwe wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, agĩtoria gĩkuũ na agĩtoria kwa ngoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ aya Ngai mageragĩra, he harĩa makinyagio nĩ thĩ. Namo maũndũ maya mothe maraiga ngoro-inĩ, maya marĩirio Ezekieli, marĩirio Zekaria, marĩirio mũndũ gwĩtwo Danieli na Johana, nimo makoragwo marĩ hinya wa ũthingu, na nimo makoragwo marĩ ũhoti wa ũthamaki ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nikio kuona thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 8, kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa araika arĩa 7 marĩ na mbakũri. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio, nĩ tũthomete ũhoro wa mbakũri ĩyo, tũgathoma ũhoro wa gacuri kau kaihũrĩte ũbumba. Ngai witũ nĩ atũririkanie na tũkĩigua ũrĩa mũraika ũcio erirwo atukanie ũbumba ũcio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mwaki ũgĩũka agĩkurumania mbakũri ĩyo thĩinĩ wa kĩgongona, igongona rĩgĩtĩkĩrĩka. Araika 7 makĩambĩrĩria wĩra, ta ũrĩa rĩ igongona rĩa kũhe araika hinya mambĩrĩrie wĩra. Nĩ tũthomete tũkaigua ũhoro wa mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti, mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na mũraika ũyũ wĩ hinya tũkaigua wĩra ũrĩa arutaga, na tũkamenya ngĩmũhe ũhoro wa mũraika wĩ mĩtũkĩ, na nĩwe ũgũtharaga ũgwati-inĩ, ũkoigaga ndatigia hani ngari ĩtamaka nĩngĩagũtha. Nĩ mũraika wĩ mĩtũkĩ ũgũtharaga, tondũ araika aya matharaga kĩrĩa gĩ kĩao, nĩ matharaga kĩrĩa gĩ kĩao. Ndiũĩ kana nĩ twatwarana kana nĩ ndateng'era mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ wĩrorera maũndũ na maitho, we mũrũ wa mũndũ, ũmeiguĩre na matũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmeiguĩre na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ũngĩneo ya mũndũ, ũmenye ĩno no hoeire, tondũ ndĩamĩaria ĩkũrehe mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya na gũkũrana ndũmĩrĩri cia kwanĩrĩra ona rĩera-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana ndũmĩrĩri ingĩnengerwo yaku ngũhoere wanditinde ngĩkũmenyithia. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ingĩneo njĩrwo njũke ngũkinyĩrie, na ngĩrwo njũke ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri nĩ harĩ ĩngĩ ngoragwo njigĩte ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro
wandu wa Ngai haria makinyagio haria thi ino hoti waho. Okorwo nduri wamenya umenye umuthi. Stefano akihurwo na mahiga nigwiciritie uhoro ucio muno muthenya, tondu ndi research ni ya ibuku rietumwo. Akihurwo na mahiga uhoti wa thi wakinyite hau, no we na maundu me ngoro-ini arona iguru rihingukite. Ndaramakio ni mahiga maya manyu, no inyuĩ ni mwakinya muthia. Arona iguru rihingukite na kona mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jireh. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ arotũteithia. Nĩ wega kũiguaga ndũmĩrĩri na cioneki cia Ngai wĩ mũndũ wa Ngai. Na ndimenyaga nĩkĩ ahunjia mambĩrĩria gũkĩra cioneki iria monaga cia Ngai nĩ cia thamaki. Tau prophecy iria ciĩkuo nĩ cia bũrũri na matirathaga ũndũ ũmwe, tũtirathaga ũndũ ũmwe. Ngai nĩ atũteithie tondũ hena roho wa confusion haha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na twĩtĩkĩre kuona cioneki cia Ngai. Neno nĩ commanding tone unyite muno, tondu gwiciria haha Ezekieli ndehingĩte, no nginya ngĩerirwo na cioneki iria kuona Ezekieli rĩ ti cia kũrĩa na kũnyua, ti cia ngima. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mahenanagia Ngai aranjĩrire, Ngai araririe, ngaigua tha nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩrio nĩ Ngai na manaroho na mabiũ kũna, no nĩ kũrĩ andũ metũmaga na andũ maiyagĩra. Na nĩndamũthomeire ũhoro wa andũ arĩa maiyagĩra cioneki thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ no ũririkane nĩ Jeremia cigana. Na ũhoro ũcio Isaia he handũ aũkuĩtĩte na njĩra ĩtarĩ ya warie mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone diviners magĩũka gũkũria Ngai aroiga atĩa rĩu thĩinĩ gũkũ, akĩenda gũkũhĩngĩca. Nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga nĩgetha thiĩ agatware ndũmĩrĩri. Na andũ arĩa me thĩinĩ wa cioneki-inĩ cia Ngai, tigagai gũtuĩka atana na maũndũ ma thĩinĩ, nĩ mũkwĩninithia ta mũnabii mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu anabii athuri akũrũ nĩ waingĩ gũkĩra anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ na rũirigo rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba, na rũirigo rũrũ rũmĩrigicĩirie nyũmba yothe, rũrigicĩirie mbarĩ ciothe. No nĩ harĩ na mũndũ ũhandĩtwo ũrũgamĩte na mũrangi. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũrangi nĩ ũrũgamaga mbara. Ũngĩkora mũndũ ũgĩthima gwake, ũngĩkora nĩ mũndũ ũgĩthima gwaku, tene Ngai wakwĩra ĩgũkorwo arĩ mbara nditũ. Ũguo mũrangi ũmenye nĩ mbara ya kĩroho. Na rĩu kũigua andũ ningĩ nĩ mambĩrĩria kũrota na mĩrangi, mambĩrĩria kuga ningĩ me mbara-inĩ cia kĩroho, tondũ ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩhana. Mwathani witũ atũiguĩrĩre tha mũno na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Gĩtũũro gĩkĩ gĩakĩtwo mwena wa gũthini nĩ kũrĩ itũũra rĩgwetithanagio na ũtheru wa Ngai.
nĩ kũrĩ itũũra rĩohithanagio no thingu wa Ngai, nĩgetha mũndũ ũrĩa mũthingu, ta rĩu kwĩ hĩndĩ example nyinyi, kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta, na ngĩona mũtumia ũmwe mũrwaru mũno wabataragwo mahoya, ndarĩ kĩndũ kĩngĩetagia tiga mahoya, na harĩa rĩ tondũ arĩ mũrango-inĩ etaga mũndũ o wothe ũrahĩtũka, ndagũthaitha wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai ũka ũhoere, nginya ũkaigua tha. Na ũndũ ũrĩa wamakirie tondũ nĩndagereire hau, niĩ ndanjĩtire ndĩmũhoere, ahũthĩrire ciugo ici, nĩ wakinya, no tiwe ndathiĩte kuona, ũguo nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndakinya. Tũkĩhoya nake one gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, he ciugo erire Ngai, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ oima mũnyotu, nĩ anyotoka ngĩmaka, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ ekwagagĩte no nĩ akindĩria, ũngĩenda kũnjoya rĩ njoya. Bwana asifiwe sana. Ngĩona ng'aragu na ngĩona nyota ĩ thĩiniĩ mũno, mũndũ ũkũbataraga tu o tũmaĩ tũhehu muoyo, amũkundie tũmaĩ tũhehu muoyo, na andũ arĩa etaga ũkai mũhoere nĩ moko maikagia, tondũ moigaga nĩ kũgũrũka, tondũ mũndũ akĩrĩ thibitarĩ rĩ, angĩgĩta o mũndũ wothe amũhoere githĩ ti kũgũrũka, thĩ ĩkinyagia ũhoro hau, na thĩ ĩtuaga cira ũguo. Na tondũ ndakĩrĩ rumu-inĩ ya andũ arĩa makĩrĩ na malaria rĩ, cira tũhiũhaga gũtua wake. Oigire mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara rĩu, na ruo rũingĩ mũno, oima mũnyotu nĩ anyotoka, niĩ kũiguaga nĩ ndĩrenda ũndũ, nĩgetha ingĩkorwo ndigũtuĩkania muoyo-inĩ ũyũ, nduĩkanie ũtheru-inĩ wa Ngai no thingu-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe mabataraga gwĩkĩrwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai. Onawe kwĩ hĩndĩ ũiguaga kwagaga ũkaigua nĩ ũnyotire ndũramenya ũrĩa ũrenda. Kwĩ hĩndĩ ũiguaga gũcaya ũkaigua gũcakaĩka ũkaigua to gũkua ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mũndũ wa na thĩiniĩ nĩ akoragwo na nyota sana sana angĩkorwo umiranĩtie ngoro na Ngai. Thĩ ndĩmakaga. Mũndũ ũrĩa ũmakaga nĩ ũrĩa wĩna nyota wa kiugo kĩa Ngai na wĩna maũndũ mahithe ngoro-inĩ. Ũbataraga o kũigua cioneki cia Ngai, o kũigua mũgambo wa Ngai. Na haha nĩ haritũ na nĩ ha ũũgĩ. Kwĩndĩ ũkiraga ũkaigua ngoro yaku nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wake. Na kwĩ hĩndĩ ũngĩkira ũguo ũigue wĩ njaga. Tani kwĩ hĩndĩ ngiragwo ngaigua ndirĩ na andũ maranyitĩrĩra mahoya-inĩ. Ũkaigua andũ aya Harũni waku na Huri waku nĩ anogu. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũnganaga na tũmathĩna, ũkarigwo tũmathĩna tũtũ twambĩrĩria nĩkĩ, ũkaigua nĩ ũrenda gũcaria, nĩ ũranyota. Bwana asifiwe sana. Na ndũranyotio nĩ maĩ maya ariũ na ithe witũ. Ndũranyotio kana ndũrahũtio nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ũrabatara mũndũ waku wa na thĩiniĩ gwĩkĩrwo hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Nidirikanaga muthuri mwe wahurũkire the late ithe wa Rachel Shebesh Mbogu wa Marioni. Kwĩ hĩndĩ okire kũrĩa njatha-inĩ akĩnjĩra mũtungatĩri nyuma thibitarĩ, na ngwendaga o ũhoere tu, ũhoere na ũhake maguta, na ti wa kanitha itũ, ũririkane ũguo, njiganĩre. Bwana asifiwe sana. Na uhe tũmaĩ twaku tũrĩa ũnyuaga kĩgongona-inĩ ũkĩhunjia. Icio nĩcio ciugo iria hũthĩrire. Tũmaĩ twaku tũu ũhunjagia ũigagĩrĩra hau, tũu twa kĩgongona nĩtuo ndĩrenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩhoya twarĩkia kĩndora kĩnjĩra harĩ ũndũ ũtekĩte, ndũhete maĩ ma kĩgongona. Nĩ ũrutani ũkoragwo wĩ thĩiniĩ mũno, na ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa Ngai kana nĩ ndwari ya Ngai ĩgũtwarithagĩria o roho-inĩ mũtheru, na haha ũthikĩrĩrie mũno, no mũrimũ wa ngoma wendaga kwĩgera ngero na kwĩyũraga na kwĩnina. No mũrimũ wa Ngai kana ndwari ya Ngai ũkoragwo wĩna thayũ wa Ngai, ũkoragwo wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũkoragwo wĩna riri wa Ngai. Ta nĩ ũkarora ona kaingĩ atumia arĩa akũrũ makũrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, kana athuri arĩa akũrũ makũrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, matiaragia matũhũ na matiaragia irumi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo kuona he mũnabii wa Ngai wĩtagwo Isaia, nĩ ũkũnjĩra atũmĩtwo kũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa atwarire gĩtanda-inĩ, atwarire ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũrehero wa ndũmĩrĩri ndamakire nĩ gĩkuũ. Ndoigire ongererwo matukũ tondũ nĩ etigĩra gũkua. Ũnyite mũno. Erire Ngai, njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka. Bwana asifiwe sana. Njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka. Nĩ maũndũ maya ma cioneki cia Ngai, nĩ maũndũ maya ũrerwo ũige ngoro-inĩ, nĩ manyotaga, nĩ mahũtaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, nĩ ndona mũtirĩ toro. Ngai witũ mũrathime. Andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo me ngoro-inĩ thĩiniĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo ngoro ici ikĩnyota. No kaiguaga mũndũ onona, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ makĩyohaga itambaya, kũrĩ andũ mohaga iremba. Wona gĩtambaya gĩa kanitha, ũka ndagũthaitha ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo Theophilus Church, we mũndũ wa Theophilus ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩa mũndũ wa Guild ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo CWA SOA ũkaũhoere. Tondũ he handũ ũrenda gũkinyia nyota ũcio waku, he handũ ũrenda gũkinyia hũta ĩyo yaku, nĩgetha iganĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩmo maũndũ marĩa tũrerwo twĩiguire na matũ tũmaige ngoro citũ, na tũmamenye na tũmataũkwo ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũrĩ wathiĩ kũrora mũrwaru arĩ guka wanyu, arĩ baba wanyu, arĩ cũcũ wanyu gĩtanda-inĩ, ona mũciĩ, ndarĩ ũndũ araria, no kiugo kĩa Ngai. Niĩ rĩ, ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngoro ĩno yakwa ti ndwaru. Ĩno ngoro ti ndwaru, nĩ mwĩrĩ wĩ mũrwaru. No ngĩarakwĩra nĩ ngũkua, mũgae mĩgũnda, mũkarumwo, tondũ kĩrĩa kĩmũkinyĩtie hau nĩ thĩ.
na thĩ ikinyagia mũndũ harĩ angĩhota, no igũrũ nĩ rĩkoragwo na thiri rĩacio. Igũrũ rĩerũ nĩ rĩkoragwo na thiri rĩa andũ ao. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thiri itonekaga na maitho ma mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo ũhoro wa mũrangi ũyũ wanengerwo mũndũ ũgwĩtwo Johana, reke tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ 11. Tũtikwamba gũthoma thĩinĩ wa Zekaria 2 tondũ tũthomete mũno ũhoro wa Zekaria tũkĩaria ma, na no ũkũnyita ũhoro wa mũrangi. Iyo Zekaria 2 no wĩthomere na nĩ wĩthomagĩra, nĩ tũmĩhũthagĩra. Ũguo Ngai witũ akũrathime. Na ũngĩkorwo waingĩra ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ waku hihi no tũhutie Zekaria 2 twagĩa na ndagĩka, tondũ no ũkorwo wĩ mũgeni ũtagwĩciria andũ othe nĩ aitũ, no nĩ kũrĩ ageni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, na nĩ waigua nake mũndũ ũgwĩtwo Zekaria kwĩ maũndũ erwo aige ngoro, aigue na matũ. Kwĩ maũndũ Johana ũyũ arerwo, we maũndũ macio ndũkandĩke we, makinyie hau, meigĩre ngoro. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ kũrĩ maũndũ maku wĩigagĩra ngoro, ma ũũgĩ wa Ngai, momenyo wa Ngai, motaũku wa Ngai. Ona niĩ kwĩ maũndũ ndĩraga ũguo ngona maya reke ngire namo. Na maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, thĩinĩ wa Isaia 42, Jakubu rĩ aikaraga te gĩtumumu. No ndungata yakwa ũngĩhana Jakubu, no tariĩ ta Jakubu. Kwĩ maũndũ ũrona no kona kwĩ maũndũ matarathiĩ wega, no ũkamba gũkira wĩrorere andũ, ũkamba gũkira wĩrorere andũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai, ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaia Ngai kuo. Ũmathime, ũmarore ũguo, magere ũguo, mathime na ratiri ya maitho na maitho ma kĩroho, ũmenye marathathaia Ngai rĩkũ kuo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ, tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Haha hena ũrutani ũngĩ ngwenda twĩrute. Nacio nĩ ikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Mĩeri 42 rĩ nĩ mĩaka igana? Mĩeri 42 mwaka ũmwe ũkoragwo na mĩeri igana? Okay, ũguo nĩ mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũingĩra mathabu-inĩ hanini, onokorwo ndikĩmoĩ mũno, ndanyitaga rĩngĩ 10% out of 100, na Ngai nĩ andeithagia, mbeca ndigũaga. No macio mangĩ mate atĩ sijui take pi 22/7, sijui multiply by 3.14 equals to 22/7. Macio niĩ ndianyitaga. No mbeca ciringi 10 gũtaranĩria na 5 nĩ ciringi 15. Macio nyitaga. Ona tarĩ mũngĩndũmĩra mbeca inyuothe na M-Pesa, ũgĩkinya ithaa rĩngĩ gũkorwo na toto, na icio ndihĩtithanagia. No macio mangĩ, macio twekaga twĩ primary anga ma take pi sijui what. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya,
Tareke twĩcirie ũhoro wa itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekalu. Hekalu ni kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Akĩrwo tigana narĩo. No menye mũndũ rĩu nĩ hena kĩndũ kĩramũrũrĩra nda. Hena ũndũ ũramũthũkĩra nda. Hena ũndũ ũramũrĩa na thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkarĩrathime. Amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Nacio nĩikarangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Bwana asifiwe sana. Mieri 42. Mieri 42 rĩ nĩ mĩaka igana? Kana ti mieri 42 haha? 12 times 3. Ngai nĩ ekũmũteithia, nĩ mũgwĩka mathabu kahora, tondũ nĩ ndĩrona anja itaraheanwo ihanaine, no nĩ ngĩcokera nĩgetha ũnyite. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekalu, tigana narĩo. Wathiĩ kũgera andũ arĩa me thĩinĩ wa hekalu, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩikarĩrangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42, 42 months. Na nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1000, ndakwĩra nĩtwaingĩra mathabu-inĩ, na 260 mehumbĩte makũnia, matukũ ma ruo, matukũ ma kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo twainaga tene, na rũinĩtwo nĩ mũthuri mũrata, no tuĩka nĩ akĩndeire mũno. Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩ tũgũcoka twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai wetagwo Elija, na nĩndakwĩrĩte ũhoro ũcio atangĩkorwo nĩ ũriganĩirwo. Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija kiuga, haha thikĩrĩrie mũno, ona nabii macemanie kĩrĩma igũrũ. Rĩrĩa macemanirie Elija kiuga, rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa mani ũrĩkũ. Anabii aya marerwo rĩ, ũmenye mũndũ gwĩtwo Elija arĩ nao kĩrĩma-inĩ, no akĩgĩa na ũgĩ wa kũmagayania, akĩhakania hekalu ya Ngai na akĩhakania hekalu ya ndaimono. Johana nake akĩrwo ũtigithũkania andũ aya. Bwana asifiwe sana. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekalu, tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ cia Elija ikĩigwo mwena ũyũ nĩgetha ũtaũkwo, na anabii a Elija makĩigwo mwena ũyũ. Na tondũ mena thiri cia igũrũ, tondũ Elija ena thiri cia igũrũ, nena ũndũ
wikindrite thiini wake wohonokio etia mwaki ni wokire no gicina kigongona. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kai mathabu biũ no rekei twambe tũthome. Nĩngũtiga mũgĩka mathabu nĩtũgacokera hau ha mathabu rũciũ. Mũtikore raini-inĩ tondũ mũkĩaria mũno mũticoncentrataga. Sawa sawa. Ona kanitha-inĩ mũtinegenaga ũguo mũranegena thaa ici. Mathabu nĩ maritũhagĩra andũ. No ndakwĩra niĩ wenda twĩke mathabu mega nĩ ũndehere mathabu ma mbeca nĩngũgwĩkĩra nacio ndihĩtagia. Bwana asifiwe sana. No oro na maya tũtiĩhĩtia ariũ na arĩire witũ. Nĩtũgũcoka tũmenye ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Luka. Luka kũrĩ ũndũ warĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, na Ngai nĩ egũtũteithia tũgĩthoma references icio nĩtũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo, ndũkarĩthime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Haya, nacio nĩ ikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Haya, naniĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Teke tũthome kamũra-inĩ ka kana. Acio no mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa thĩ. Ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa kĩ? Wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Tathoma kamũra-inĩ ga gatano. Na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũru, mwaki ũkoima tũnua-inĩ twao ũkamanina thũ icio ciao. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũru no nginya oragwo oro ũguo. Iki kiugo kĩritũhire no gĩthĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatandatũ. O mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao. Ona mena ũhoti makahota gwatha maĩ magarũrũke matuĩke thakame, na mahũrage thĩ na itũhũhũ o rĩrĩkũ o hingo ĩrĩa mangĩenda. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe bũrũri wa Kenya wahũrirwo na itũhũhũ. Andũ arĩa mathomete mũno ũhoro wa science, nĩndendete science mũno no nĩndonire ndathoma mũno nĩ ngũgũrũka, mũtingĩonire mũndũ wa kũmũthomithia kiugo kĩa Ngai, ũguo nĩndatiganire nayo ndamĩtigĩire standard 2. Bwana asifiwe sana. Ngiona ndĩrandeithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya mena hinya na andũ aya no moke haha itũũra rĩrĩ rĩa Rũirũ magũthe itu na ũũgĩ wao kure mbura makĩenda kũgacĩrithia ũnene wao, na hakorwo he mũndũ na marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno, na nĩgetha mwĩtĩkie ndĩ wa Ngai mũnene ambararie moko na igũrũ tũhoe kure. Itũrĩka gũthwo na njĩra ya ũũgĩ. Kwĩ hĩndĩ gwekirwo ũguo rĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya, na no mũtumia yakwa ndaguũrĩirie ngĩmwĩra macio nĩ maheni, nĩ maandĩko marahinga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. Gũtirĩ mbura ĩyo ira ya Ngai, ĩyo nĩ ya mũndũ. Na andũ magĩkena makĩhũra rũhĩ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngũcokerere kamũra-inĩ ga gatandatũ ũigue, na ga gatano na ga gatandatũ, na tũtigũteng'era, tũgũthoma haha wega tũtigĩre nĩtwarĩkia wega nĩgetha tũnyite, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno ngwenda tũmenye. Ũmũthĩ ndingĩaria maũndũ maritũ mũno tondũ nĩwahota kũbũrũti ũre kanitha na tũtikwenda. Na mũndũ ona ũrĩkũ, na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũru, mwaki ũkoima tũnua-inĩ twao
ukanina thu icio ciao na mundu ona uriku angikenda kumeka uru no nginya oragwo oguo ndikamurairi ga gatandatu o uthikiririe na o eno yao menye ne ya capital letter aciangi o mena uhoti mahote kuhinga iguru ugai amen gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao na nikio twamba gucoka na haria hanini uhoro wa mundu gwitwo Elijah ona mena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame uhoti ucio wothe menaguo na mahurage thi na ituhuhu oririku o ihingo iria mangienda. Bwana asifiwe sana. Nitukumenya aya nia nitugutaukwa aya nia mena hinya uriku mena uhoti uriku na ni waigua nginya mena hinya wa kugarura mai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũini ka mũgwanja ka ũira na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao nyamu ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima-inĩ nyamu ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ twarĩtie ũhoro wa irima rĩtarĩ gĩturi nĩ kamonia mbara ĩmahote ĩmorage. Johana nĩonire nyamu ikiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tathikĩrĩria haha tondũ nyamũ ĩno rĩu ndĩrĩraringwo na iringita rĩa gĩkuũ. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringi rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tathikĩrĩria ũigue harĩ ũrĩ na rebu ĩrĩa Ngai akũigĩte na rebu ĩrĩa Ngai anjigĩte kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩkĩo ndĩrakwĩrire kuma haha 11 kũguũrĩrio nĩ ritũhaga. Ũtangĩguũrĩrio nĩ roho mũtheru wa Ngai ndũngĩmenyita ndũngĩmĩtaũkwo ona nĩ taũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ taũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ haha rĩu yambagĩrĩria rĩu na ndakwĩrĩte tũgĩkinya 11 yambagĩrĩria rĩu kũhana rĩu mũthuri mwĩkindĩru ũheane ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ wendwo ũmenwo ũnyũrũrio nĩ thĩna wa arĩa marakũmena. Bwana asifiwe sana.
kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara darua dao tangae otaji yosito na imenye irai andu othe ewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa 2 o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Githiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Jehova ndagarũrũkaga, nĩ twake
nindimwenda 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 na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo, ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.